Sibura. Wewe goja. A very good morning. The 12th of December 2025. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. How are you? Happy Jamhuri Day. Happy holidays, guys. Oh, happy Jamhuri Day, guys. Dire hoka ni uraire wega na ni warahokire wega na ni njo ndwarahokite muno gicunje kia 90 na ithano kana ithathatũ kana na mũgwanja gaturumo kenda ũmũthĩ makĩrĩ kũrĩa na ithuĩ tuoka tondũ nĩ twetekire kũrĩa kiapo twanyuire mũma wa gũtungatĩra wa njiko witũ Dr. Kaswiti. Yes. Rĩu ũmũthĩ agĩkorwo na hangover, we are here to remove you lock. Yes. Agĩkorwo wĩna stress, we are here to remove you stress. Those stresses. Agĩkorwo wĩna kũinama ngoro, we are here to kũinamũra yo ngoro. Ngoro ĩrũgame. Agĩkorwo nĩ ũraigua ũguo ndarigwo twĩ haha wĩigue hai agĩkorwo ndũrĩ na mũndũ twĩ haha tũrĩ mũndũ waku. Yes. Agĩkorwo nĩ ũraigua wĩ disappointed twĩ haha gũkwĩra rĩu nĩ ithuĩ twĩ kuo ũcemania na his appointment. Ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo. Amen. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe Jamhuri. Hallelujah. Ya mũico wa mweri ũyũ. Oh, thank you Jesus. Mwaka ũyũ tũkĩũhinga tondũ we wĩ Ngai. Amen. Ngai ndũhana mũndũ. Ithuĩ rĩu ũmũthĩ twĩ nawe Ngai. Inya rĩrĩa cirĩ handa thaa iria Ngai ũkwamũra tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya gũcanjamũka. We watũigua for the first time. Ũrarigwo what's happening. That is how we do it. Hinya ũyũ wothe tuma tũthiĩ tũmũhingũrĩre nduka ya Quickmart kũrĩa gwĩtagwo Nyaikuru. Yes. Twacoka tuona igongona ritũ nĩ rĩkũrĩana na rĩa nyina wa mahatha. Twakiuga nĩ ithuĩ ahũthũ. Tũtigũthiĩ gũgĩthoga arĩa angĩ. Reke tũrĩe mũri. Na nĩ wega gũtĩa maguta. I'm telling you. Rĩu ũguo hinya ũcio wothe nĩ tũkũigĩrĩra gũkũ metha igũrũ. Arĩa matarĩ matuona metha igũrũ mũthĩ nĩguo tũhambaga metha. Kwĩna arĩa matakomoĩ. Ira nĩ tũrahambĩte ndege. Ira ndakuonera ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Tũgĩthiĩ kwĩmbĩria mũtĩ. Ndakuonera kũrĩa Nyĩrĩ. Oh, anytime from now. Nĩ tũkũhamba metha igũrũ. You have to climb something. No nĩ ndakũnyita ũgeni. Yes. It's a request ya kuma kũrĩ 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very happy Jamhuri Day. Gaito arana na idwe. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, a very good morning. Detago baby tina nimekumisi vibaya sana. A very good morning. Good morning, na nyegeto chef Gademba the team master. Himself. It's a very good morning. Good to see you this morning, baby T. Thank. Yeah, I saw you yesterday. You were with the Bodies DJ. And we were representing you here, guys. Thank you. Guys. Yeah. God is faithful. Amen. Yes. Gazo. By the way, tutina gaidania actually. Not a quarter na kwamba officially congratulations to our own Chufena Muthoni. Turenda ko kamweta Muthoni. Garana. Nikyo turaterete nginya wira. Yes. Ni undu wa ko break the Guinness World Record. Yes. Hugging momea. Mathaa 72 hours. Na no na ngoga yako heberia mathaa 48. Yes. Tukacokeria Ngai ngatho. Na tugacokeria kairetu kau ngatho na makeria mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ kĩheo kĩu nĩ kĩao na makeria na Muthoni. Nyeri County, thank you for having us and a very very big congratulations to Trufena Muthoni. Congratulations. Jamhuri leo ni ya mashujaa. Huyo ni shujaa. Thank you and of course congratulations to the Kenyans wali embrace your story. Yes. Sasa tukimbizana tusikie tuweko kule kwa World Record. World Guinness Book of Records. Alikuwa break hiyo record Brazil. Lakini wakubwa wa environment haswa Defora na mwenzake PS wakaamua wataibisha president. Hataenda. Ndio maana wanalia nyenye wanasema president ni micromanager. Kumbe ni wao wanalala wakaamua wataenda Brazil lakini wataenda na madem na machari wao. Walienda. Walibeba mifugo. Lakini Mungu ni nani? Kasichana kalipambana kakashinda na tunajua Mungu atakapa haki yake. Yes. Leo shana kinya hao omothe tutire da stress. Tutikira stress. Omothe ni Jamhuri Day. Onenyo mwe mashujaa. Ne to mo celebrate kana Jamhuri konago yake. Asa Jamhuri ile.
Tio masujadi. Yake. Ni birthday ya Kenya. Mothe no wega. Orio wito yote tisa kumi to gikatia. Kwa mokera ngeithi. Dikori dikaraga ndena jet lag. Sorry dena Helicopter lag. Courtesy of Odibet and Diama Miobi House. Go understand me for today. Yes. Nego hiko kadha ishwege. I'm telling you. For refreshment. Yes. Karibu sana. Thank you very much, baby. You're looking very beautiful. Ebu mpige hiyo picha vizuri. Ebu acha kupanda kwa meza kwanza. Ngoja upigwe picha. Hakuna kupanda kwa meza saa hii. Na hiyo usiweke kwa gata. Acha heri upatie kama uatoria. Easy, I got a press. You're also looking very good. Oh, thank you. I think today you must be having a very serious meeting. Yes. After this, I have a very serious meeting. Oh, glory be to God. Yeah, hallelujah. Thank you. Stacy, what? Aya, umevaa tumbo cut. Okay, good. That's good. Hey, Unaona tu bokati na gweka kwa huko wika. Marmare. The newest presenter in town. What's up? Hey, How are you? Desire. Tubokati. Kugeria maji. Kidi kidogo utakunywa bayo. Sikunywi. Damo uthio mgongo ajererie kumunyita nda. December 2. Ndaramenya inako. December 2. Ama nikupatia aka katumbo kangu lakini kwa mzuri. Acha tu nishikilie hivyo. Tukiiba tutabua na wenye inchi. Hasa mlima ndio wenye inchi kama watu hajui. Mamo utaki bayo? Astaki, niko tu sawa. Unajua hii ni club top. Iko tu sawa hivyo. Hey mama. Lakini ruko ya Ada kaniriri. Nakuchekesha. Ngathuri kala wathekereirio kiuga kena oguta. Kaeko. Akeka nada nene. Kari goma keko. Hey, siku yangu ilikuwa ifike. Kiuga kena oguta guthikio. Ona kore. Oti bayo ni oguta. Ona Juma araugaga ri. Ona ti muno, aka just a kilo. Kaeria gaka kana weka to sit ups we nyumba. Just aerobics. Yeah. Look. Ati tunasema tuonyeshe ka laptop. Tutawaonyesha kakidas. Challenge. Leo mimi ndio nitajua. Umeniita presenter. You did an amazing job yesterday. Thank you so much. Well done. Thank you so Good much. stuff. Thank you. Because you orasha manyama. Kagirete. Kagirete gaku gutwika ka DJ. Gaka. Kaya na muthikabu munene JJ. Yarathie ngemi. Ulaga tigitha. Well done mama. Thank you so much. Wanyitira kuria guothe kuraga. From a pro manager. Yes. Now to a presenter. Now to a presenter na karanagiriraga. Yeah. Riu kana roho wa Reverend Beda. Kuma Korea. Glace Samila. Kuna mtu aliniambia jana before tuingie show, Stacy wanirire. So I had that for hours. Huyo mtu ako wapi? Huyo mtu ako tu huku. Jana I think mlimuona kwa helicopter. Tunaanza kuguess. Anaita kwa daktari. Tukiguess unatupa how much? Daktari anaangalia Diburu hivyo anajua huyo mudi yake iko aje. Diburu sirudie wimbo, tutaki kukuchokesha. Sawa. Daktari. Ulienda vizuri. Asante sana. Our own buddies. Umelala huko G-Sport. A very good morning. V-Sport. V-Sport. Yes. V for Violet.
we obatara therukirio kiuvi akwenda gutherũkĩrio tondũ iyo na kanyamo karia ka Stacy Kawene getagwo atia Podstar nyamå karĩa gaka podcast iyo nĩ njagaga mũno no nĩ makoni understand 16 years of speaking Gĩkũyũ daily. What do you expect? I know. won't try. yes Yeah. nĩ ũgeretie mũno Yeah. nĩ ũrageria ona kũnyita G-spot they graduate wa 6 months polytechnic college na nĩ ahingirwo ũkĩigwo roast house. ona ndũkĩgeretie. Good morning. Good morning to you. Tumekuamsha ama hatuja kuamsha leo? Umeniamsha leo, umeniamsha vizuri sana by the way. Thank you so Bila much. kelele. Bila kelele. Yeah, leo ilikuwa amazing sana. Thank you so much. Ufanyage hivyo mara mingi. Omuthi agũkĩria na kĩrĩa. In a very calm way. Agũkĩria atĩa? Nĩmenyire nĩ ũkũnjambia. Na nĩ ũthũkĩte we mũno. Nĩ gũcera Rũrĩrwa sasa dibul. Amka. Whether ajiriria. Umuthi today was Ndosi. in a very cool way. The other times ikoragwo we ni umire but leo imekuwa mzuri sana. Thank you so much. Nari koromano ujetayo maita mai. Omuthi ndikwenda kũmũkũha aratindire kĩharo. Yes. Na nĩndĩra kũrarĩ na youth summit kũrĩa gũgwĩtwo Nyeri. Mayouth walikuwa wametokelezea. Mdenge wao akasema mimi silali. Imagine kau nako nĩ karũrũi icio nĩ ngakũhe mad. Cigacie cai we kau nĩ ga cocktail ka Wangari Maathai na Martha Karua karatũkũmaga ile gatirana tũgateithie gwĩthamba ndakĩrire kaĩ mũrũrũ atie nĩ karũrũ gatirenda kwĩrwo tũrakera kau tangĩkoma kahurũke karaiga no nginya kaingĩre summit karũgame na Gen Z kainĩte maka Gen Z nĩ ta kũgũrũka marĩa yumĩrĩtie biũ rĩu gathiĩ tuona nĩ karacoka tũramenya nĩ tũgũcamba CNN tũrera gavana reke gathiĩ bathroom tũrakahuria Ũrathiĩ mũthiĩte ethana nĩkĩino karũrũ kaitũ Gen Z tũtũ tũtitũa gwathwo anga no nĩ tũgũcoka rĩrĩ kũmũcokeria ngatho ndetĩkagĩrwo gwathwo eti karũrũ rĩu ndamenya mũnene ndĩrakĩmũtigire kũrĩa youth summit mena size 8 na arĩa angĩ na ndĩracoka ndamuona thaa kenda cia ũtukũ na andũ kũrĩa V-spot na ũmũthĩ nĩ ũkũigua kũrĩa arathi wĩra ũranjĩtie iyo Ndabire Wednesday. Wednesday warĩkũ? Ndari handũ hetagwo Mixolo. Igue. Ini ndarĩkia hau ngĩthiĩ Nyeri. Wauma Nyeri. Ndauma Nyeri ndathi handũ hetagwo V-spot. Ĩyo nĩ agwĩtĩkĩrire. Mwene kuo nĩ akũhe shares. Ona ndamwĩra. Kana wĩgũrũkio mwere next year ndũrĩ na Thursdays akuongerera bia. Oya Peter needs to make sense. Yes. Ũmũthĩ Friday wĩkũ? Ũmũthĩ Friday ndĩkũ gĩtagwo Tala. Tala nĩ kũ? Kangundo. Ikamba. Kangundo Ngai. We nĩ international. Ũmũthĩ nĩ kũ? Wenda kũnĩa Wakamba ndakwĩla kangu tavie ona nenia akatumba kumbavu ũrathi kũrĩa twatĩa ndathi Tala na ndathaka handũ wetagwo atirĩrĩ 16 point Zulu 16 point Zulu ũcio nĩ Mũkamba ũcio nĩ mwana nĩ Mũikamba Zulu ni Zulu eta wa Zulu Makau nĩ mwĩthĩ mũno yeni nĩ kũgũkorwo gĩgĩthaka nyamũ Tala atĩ kĩrabu gĩtagwo atĩa ndathi handũ wetagwo 16 point Zulu kwa mwana wa Tala ini haya rũciũ ndigagĩthiĩ harĩ mwana wa Murima Fest na bado nĩ ngathiĩ kũndũ wĩtagwo haya rũciũ kuna mwana wa Sagana haya rita rĩrĩ matinatwĩtanga nĩ macikire matinatũhe wĩra twĩna nĩ mathũkũmire nĩ retwara rĩu ati nĩ retwara rĩu mbere ndetwaraga rĩu nĩguo tũngĩenda arabu thutha ũcio ũcio thiĩ harĩ mwena wa The Mark Hotel harĩ mwena wa Ruiru Mark ĩno ĩmwe Mark ĩno ĩmwe gũkũ gwa Karis wa Vista gũkũ tũrarĩte no nĩ kwega kũu tũtirarĩ kũu nĩ gwa kũnyua kũrĩa tũrathiĩ kũrĩa igũrũ ona mwana mũndũ mwega eciria no andũ magĩbangĩte o gũkĩenda ũndũ ũngĩmenya anyway okay Mark Mark Hotel wow okay na rĩo mũthenya wa Sunday twĩ harĩa haitũ Luna harĩa Luna arĩa mũteru oyage thimũ mũinĩre rwĩmbo rũrĩa rũinagwo gũtirĩ ũteithio tũkwendaga mũteru harĩa ũrĩ nĩ ũrakiuga oyage thimũ gũtirĩ ũteithio tũkwendaga no ũteithio ithuĩ tũgaka meme tũkarutĩra stress gũkũ tũkarutwo stress nĩ mũthikĩrĩria CEO witũ agatũruta stress agatũrĩha ta rĩu
tuli ari he no ari hiro ndikuria ruto karutira stress goko kwa gokera muteru akoya thimu gutithio tukwenda ya thimu mundu ko na mutunia mwire ogu ya kumwira karibu sana twirigaina rongai twirigaire kuna mwana rongai na nĩ Friday twe nawe Friday Kithurai 45 Kithurai 45 omothe tuma tukorwo kuria gugwitwo Naikuru no wega nigetha magongona macio matikariane koguo it is very good muko na challenge wangwana wangwana tujaikosa challenge na kabla tuende kwa challenges tulipe bill yes na tusalimie hawa wangwana na tutaanzia na hii ya kile kitu inaitwa Joy Millers Limited yani yako na challenge Stacy uko na challenge niko na challenge niko na pata kauba kidogo ukisikia challenge niko na challenge nao niko nayo pamoja na homa tunakuja hivi pole mwanadada ni ile baridi ya K-Fest ya from manager effects ni after 4 days inakaa kidogo challenge ni gani challenge yangu ni o mundu eke challenge rera mukenirie muno mwaka uyu oya kuhinga tondu next week totire guku ni ndiramenya ona challenge ya nyuma na oreke ikare ereke na tia muno mwaka uyu bring it yende nayo ona ni iyo iragenetie twanjiririe tha ici tuthome mohoro na ni kwanjire getha mutigari kana challenge tusifanye aje mutigari nini ndirajia tondu nĩ ndoria challenge ndokoretie challenge nĩ ndirajia na niĩ nĩ ndiramenya nĩ ndiramenya na nĩ yakũra makofi a Rastaman will never die wagwan and when he dies he never dies come Rastaman or you want to come the other hour you can come the other hour to surprise these Kenyans even he's not talking he's a Rastaman Rastaman trouble no one kijana usicheze na hiyo mumea ukua Rastaman unapenda rasta lakini agwan hiyo mumea chuga usije karara mbao naka makosa haya no leo kade ndona mumea yoka tareke diero nkora ara komuthi I don't trust you turacokereria kamera manya no katuna kana makomenya Rastaman trouble no one. Quick recovery wa Cairo. Oh, sorry wa Cairo. Oh, sorry, you are feeling unwell, my brother. Pole, my brother. Quick recovery. Areto Rastaman. Happy birthday to you. Una celebrate na Kenya. Oh, by the way, happy birthday to a friend of mine. Anaitwa Mary Mungai. CBS. The one and only. Yes. The founder and the director of the Glee. Yes. Mnajua hiyo hoteli yetu 7 Star tunaijua. Hata Mary Mungai tunamtambua. Unaweza kuwa mnafikiria hiyo hoteli yetu ni ya Wasugu. Ni ya Mary Mungai kutoka Gatodo. Wow. Happiest birthday. I call her the lioness. Happiest birthday, mama. Today is your birthday. Gaya ko miaka meige. Nejo mothe wakinya 37, 38 or 40 thereabout. Happiest birthday Mary Mungai. Wale wameamka na wanamjua, wamwambie tumemwishia happy birthday na tuambie leo party iko wapi? Iko where? Where is the party? She's the chairperson of Adhi Water. Oh. Yes. Alikuwa kule CAK, sasa uko kule Adhi Water. Sasa sijui matatuambia pata iko State House. Watatu lose. Sijui. Happiest birthday mama. Much love.